Yes, na nigetosha Kathemba the tea master. Unawezako ukapuliza hasoko. Na neraidi kupuliza haso biashara yaku. No ile tuawera matiraso kamara kwera unajueko. Bwanangu alisemeko nisirudi. Tumerudiana na bwana. Na nataka nikae home. Naona tu ujipange ama nikutafutia mtu. Jipange. Mse alienda tulirudiana na bwana yangu. Amesemeko turudiane hata kuwa nakunywa pombe na hata nichapa tena. Ama nikutafutia kwa mtu wengine. No kumaro shune gumahe hook up. Atigathe na rigi. I'll put it on my socials. Yes. Yeah. Anybody who wants on my socials. Yeah. Trained. Who are you plugging? Top. Every lady. Yeah. I'm having a mashimo. No jikaraga mera kuna mashimo po ya Bio 3. Yes. Ya Shell. Ya Wapi. Kuote. Sasa hapa. Shimore. Uko na kaplug kawera. Kama yuko mzuri unirudishiere. Chapure. Hadi kwenda. Wakwende. 2025 ni kuenda kusonga. Kusonga. Au kichungulia pale baby top. Ni. Anaweka ni ureka wega. Ngai akurathime muno. Tugakorwo ginya kure kitchen laundry I hook you up. Ngai akurathime mano gutweciria. Ginyawe. Puliza haso urahinya *708#. Wahinya *708# ni ugocoka wone usagure option 1 no yakugura tigiti. Wari jogo ni ukuona box ithatu ya red, blue na green. Sagure area ukwenda tondu o box ina bia. Wari jogo sagura box ikira pin yaku. Kumbania na hau no kwa wihotanire kuma 200 nginya 500 na hotani umuthi ni hotani 10 ara turanegereria besha. Happy New Year Karis Mbegu etha besha Korea Bogwa Elibo. Happy New Year Shirowa Naivas Kubwa Baruch Mary Kamau Washira wa Sarvid no geithie Karani. Chef Grace, good morning. Hakigathirwa Happy New Year. Inyuothe kihosel Happy New Year. Happy New Year, may God bless you. Bano wagithio muno ne Samira. Kuja hapa Kapienga. Samira Mobiles. Kapienga na guo jerushi Happy New Year. No tokoro nekio kurira tutina muona. Ena tu bokat. Soka nyuma tukuone. Odange gosa oeta moko iguru. Kuono kwa kamera. Toya moko iguru. Ntona kuwa oya wega biu. Twakuwa budu. Ndagihota. Umekelea? Who is your plug? Who is your plug this year? My plug? Yes. My plug is called Ahitangwa nani? Etago Wabui. Wa Blitz Fashion. Oh. Yes. Umekelea. Nino rakinyeke. Ibesa nyige omere. Wena mere wena thuti igere. Hala? 1,000 kana 200 shillings? 200 shillings. For sure? Tandomira wone. Here? Gurehere rocio. Wa Mwangi murugamiri munene wa githomo Petans Technical College ngiariria murutwo urarikirie form 4 giendogo ya andu aria megoko impact your life positively na wefundithie kothi igukurugamirira muturire-ini waku. Twina kothi cia moko ta nursing assistant, hair and beauty, hotel and catering, automotive engineering, journalism, plumbing, electrical installation, fashion design na ingĩ nyingĩ. Marihi maitu mabashirire tucerere our campuses Kiambu Petans Plaza, Limuru, Thika, Githurai 45, Roiro, Kayole, Nakuru Sokoni Plaza. Vibone 0707 490 390. Overspending? Nil. Monthly fees? None. Financial stress? Nil. That's right. It's not an era, it's the new era. Step into the new era with NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuende mbele na new era. NCBA. Go for it. NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Aya, itabidi tumeka wimbo moja hapa ndio sasa tuseti. Oh my. Riu haha no twethire ginya handkerchief. Tondu ni tukugoca. Haha ni tukugoca. Haha ni tukurira Ngai. Na ndĩrenda ũrũgame tondu roneka wi mũboekanu. Asha, I'm not. Please. No, ko kinyire thaa cigana. Back to the sender. Yeah? Back to the ko kinyire thaa cigana. Back to the sender. Okira. Tondu ndũramenya wi mbũkũ.
ciothe muthamaki munene wingai munene waita ndaguthathaiya wingai utahotagwo munene wanene wingai wangai ciothe ndaguthathaiya wingai wangai ciothe muthamaki munene wingai wa mutosha itadaguthathaiya gutogeria gai ndagutũgeria ndaguthathaiya gai wingai wangai ciothe muthamaki munene ndaguthathaiya ndakwenyiheria ndagutũgeria gai Jesu ndaguthathaiya gai wengai wangai ciothe muthamaki munene ndaguthathaiya ndakwenyiheria Wingai wa ciranĩro nĩ ũhingagia werire Iburahĩmu nĩ ũkamũrathima rũciaro rwake rũigane njata cia matu-inĩ ihinda rĩaku rĩakinyo kĩmũrathima wingai ũtaugũkagwo ciranĩro nĩ ũhingagia werire Iburahĩmu nĩ ũkamũrathima rũciaro rwake rũigane njata cia matu-inĩ ihinda rĩaku rĩakinyo kĩmũrathima ndagũtũgeria ndaguthathaiya gai ndakwenyiheria wengai wangai ciothe muthamaki munene ndaguthathaiya ndakwenyiheria Jesu ndagutũgeria ndaguthathaiya gai wengai wangai ciothe muthamaki munene ndaguthathaiya ndakwenyiheria ndagũtũgeria gai ndaguthathaiya gai wengai wangai ciothe muthamaki munene ndaguthathaiya ndakwenyiheria Thank you so much. Goko ni gwa kameme kayo ka muingi riu kumania riu thaa 5 na ndagika 53 ithui tugukugoca Ngai tondu ni wendete kugocwo na kuhoyo kuhetukira nyimbo ire ikuinwo ni Esther Muthoni, Carol Ngugi kuma kure JCM na mutungatiri Sami K nginya rire ciri handa wega thaa 8 na ti ati twahunjia umuthi na twahoya umuthi ati that's it. Asha
giki no kiambiriria kiambiriria no uguo niguo tugutura ngoro citu igocete Ngai. Oh yes. No haria riri maguta maria mombokagia ni hinya mombokagia ndege niguo mituragia iture kure iguru. Very good. Nicholas Wambogo arauga atiriri ati umuthi hiena ta ndina pressure na ke Anthony agoka akamwira ati nginya ndina makasiriko tena Peter na watu kama keroi ni kwamba kurakario no horo cio wacia iciana icio ni iratuhete stress na ni cioneka inya na ni ikuoneka icio ingi ciothe tondu ni tukuhoera o guku na toine hamwe na muthikiriria witu ururaigua inamite ngoro araigua atiriri riu aya maraiga happy new year riu kuu ni kuga ati na ni ndiraigua ati araiga ndi muthi ndikinyete muthia na ni mweri 6 riu maroho macio mothe na maroho maria moru mangikorwo maritio iguru ritu hamwe na family citu na kameme gaitu na athikiriria aitu macio nimo turaregana namo na tumaere back to the sender maroho macio moru ma wewe mucukani macio turamakanja kumania riu na mwaka ucio wothe wa 2025 umarege na ndugathikiririe maheni mamucukani. Let's do this. To Paul happy new year turathiko turakia kariko Paulo. Oh, very good my producer. 20. Oh, happy new year. Happy new year. Mucukani ndari kundu agukorwo ekuo mwaka uyu tureganite nake. Yes. Tukianjiriria tabarira ya gucanjamuka muhote ciothe Jesu. Oh yes. Igoro ya maondo, more
nikio ngoro yako ihoire ikeno nikumenya nawe uri mundu wahoniri ngoro yako naho nichega utire kendo kiega igihoya tage todowe oheyani waitoshiu Thank you, Shikilia. Oh my Lord, my glory. Oh, I love this. Na mambo bado ndo tumetest hizo piano na sauti na microphones. Tugishokereria ndungata ici cia Ngai ciarikia gutugeithia moja kwa moja. Oguo niguo tukumutwarithia. Koguo Wambui wa roho koitu riu mathaa maria muinukaga riu no akiona riu ona we ukiha riu twitherie uka kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayoka muingi nĩ turona mwako wahota ningĩ kũritũha mũno makĩria na tukinyita handu tukona ta twina thirikari tararirikana andu na tarahota kurora maslahi ya wananchi wa kawaida. Naguo mwako ũratuona agency acio ihoto ciao ikihotomio mũno kwagĩa na maũndũ ma abduction kwagĩa na ũhoro wa nginya ciana icio kũragwo. No nyende tu kuhoya thirikari nĩ gũkoretwo kwĩna maithori maingĩ mũno ma aciari makĩrĩra nĩ tondũ wa ciana ciao. Angĩkorwo borithi nĩ gũkorwo ikĩrĩ mustari wa mbere ukorwo nĩo marakiuna wathori nayo raia ĩno ĩngĩ oma wĩigĩrĩrĩku no shamba ũkĩreherwo nĩ Deakin College of Beauty and Hospitality. Ruhonge rwa kuhoria mwaki na guthaitira mitino Kirinyaga kwamukira ngerenwa na thirikari kuria ithugunda mutaratara mweru wa marihi kuri thukuru cia university. Ni ngatho ni gukorori mitambo-ini ya kameme kayuka muingi. Maya nĩ mohoro ma thaa thita na nĩ cia mĩaraho ngĩhoka ũrĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Afitha ruhonge-inĩ rwa kuhoria mwaki na guthaitĩra mitino kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra ngerenwa kuma kũrĩ bũrũri wa Amerika ta rũhonge rũrĩa rũkoretwo rũkĩruta wĩra wao na njĩra njega makĩria gũkũ bũrũri-inĩ.
Richard Mogo niwe uratariria. Murugamiriri wa rubonge ruru Shujaa John Kiama augite weruteri wao be utungata wa muingi na gutangikira mitino nebenya ne kugusongererie makoro magitamburwa na ngerenwa itiganite. Wa America ni moka gututhomithia maundu ma kuhurana miaki ni mokaga o mwaka na riu marahe fire safety and prevention mwaka wa 2024 ratwika rikogone kogo this is a global award kira ndengicokeria ngatho ni undu wa wira tunyitanire twina andu makwa ni turutaga wira muno kwira tugithima accident tugathi tukahoria miaki na tukaruta andu ithimaini ningi njokerie thirikari ya Kirinyaga county government ngatho itongoretwe ni governor witu tigani support ya gora gwatuhete tutingihota gukona ma certificate yayo guo kumana na ugaceru wa rubonge ruru na utethio uria mamukirite kuma kwi thirikari ya county ya Kirinyaga makoretwe magitambia utungata wao county-ini ingi kumathomithia njira cia gutangikira mogwati nebenya bindi iria meumiria ningoretwo ngithie county ngurani ni undu wa kuthomithia andu horo wa mwaki tondu Kirinyaga no ku andu matari mahurana mathigati ne macerero immediately twari sivuthimwo ugure ithwe no nguo twikagira na twekira nguo na ikoragwo handu cibangitwo wega within a minute tukwa twanjite kuma response time itu ikoragwo ye ihenya muno twacemania na miaki menene igitari minene igia gas igia mathitima no yothe no twota kuhurana nayo maabitha aya nimeranire kuthio na mbere gutungatira muingi wa Kirinyaga bindi ira mabataranika makiuga tengeranwa ici ni matethererie kuongerera mayu wirani wao guku Kiama akiuria muingi gwithema kumana na mitugo ingicungiriria mitino ya mwaki hindira mundu ena nyungu riko ri ndagatiganirie nyungu yake riko ambia athio WhatsApp-ini kana atiganirie nyungu riko ambia athio ne gipindi kiriendete kana atiganirie nyungu riko ambia athie nduke-ini ambothime kuka yaku uthi warikia wira ucio ucoke tucoke okorwo ne tanyui na mumathigara ri tuthigara tu mataga ovyo tigana waga kinyanga niketha gatikarete miaki nigatugvote kurigemia miaki ya mituini ngiribotera Kameme kayo ka muingi Kirinyaga reto aria kwa ni Richard Mogo ni gatho Richard Mogo orire thukuru iracokereria kiumia giki thukuru na makiria cia kuinokwo kuma gicigo-ini kia ubunge gia Kieni kaunti-ini ya Nyeri ni reketie kwamukira irio iria cikumahotithia gutirithia tamu ino ya mbere tuguthie kuo na njira ya imwe kwa imwe ginyagia kiharo-ini kia Narumoro kuria mihang'o iyo iratwarithio na mbere ni mubunge wa gicigo kiu Njoroge Wainaina araraniria na mwandiki witu wa mohoro Gicuki wa Ng'ang'a Gicuki. Okay, thengio ithue twi Kieni ni kwambiriria turambiriria mwaka wa 2025 gigithomo no mothe twi guku tukiambiriria mubango wa kwe ciana almost ngiri kenda iria ithomagira cukuru citu cia day turacihe irio na everything nigetha muciari akorwo akiriha o githomo mwana 1,500 na nikio tweha tukirugiria mubango ucio guku Kieni na tunajivunia masomo Kieni. Thengio muno nyitania na muciari umwe hihi akinjire nikimokite gwika guku na hihi na kuona thukuru ni ciracokererio kiumia giki hihi ni murona maundu ta makinyanire maundu ni turona ta marakinyanira na tugakicokia ngatho tondu turona ta marakinyanira no kwina moritu maingi muno wa mbere cukuru ya primary ta ciana ni iroyo ng'eni na mundu arerwo ndekwerwo ciana ta ina transfer na atari na uniform na kwina mathina maingi muno nginya gia kuria ni kubahatisha ona nguo cia cukuru ni iraga riu ni turona ta turarituhirwo ni muturire riu mothe tukugirite tondu tureritwo munene witu ni aroka ni undu wa cukuru. Aya thengio muno nyitania na muciari ungi hihi unjire no anjie na maritwa maku na hihi unjire ni murona thirikari tekinyaniirie mamwe ma mibango mathukuru-ini tarire mathukuru maracokwo kiumia giki ni wega muno rito yakwa ni Peris maundu ti mega ti maikaru wega koroneka ni kumukwo to nginya ciana gucoka cukuru tutire na fees school fees uniform na beire iretio cukuru ri no mothe turakena ni turaheirwo ciana irio cukuru tini mekuria. Aya thengio muno wa kiigwira muthikiriria wa Kameme kayo ka muingi tukihurite kambi kiharo-ini kia Narumoro guku nikuo mujumbe wa gicigo giki niwe Njoroge Wainaina aragikorwo agikihe ciana ciothe cia mathukuru ma day irio kana futhi wa irio ngigicokia moro wa studio kuma guku Narumoro gicigo kia mbunge gia Kieni kaunti-ini ya Nyeri njitagwo Gicuki wa Ng'ang'a.
Nĩ ngatho Gicuki wa Ng'ang'a na tũrĩcicie gĩthomo nĩatĩ mĩhang'o ya mathomo ĩgĩcokereria kiumia-inĩ gĩkĩ guothe bũrũri-inĩ. Thirikari kũhetũkĩra Ministry ya Gĩthomo nĩ ĩrendwo ĩthugunde na yanĩrĩre mũtaratara mwerũ wa marĩhi kũrĩ thukuru cia university thutha wa mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩkaga hau kabere gũteanĩrio nĩ igoti. George Kimani, mwandĩki witũ wa mohoro kuma Metumi, nĩ waraithĩrania. Rĩtana rĩrikĩtio nĩ amemba a gĩkundi gĩkũrĩkanĩte ta Murang'a County Initiative kana MCI na kĩrĩa kĩũmbĩtwo nĩ athomi na ahũri a biacara a kuma gũkũ Murang'a na kĩrĩa kwa mĩaka itanyihĩire 10 gĩkoretwo gĩgĩthomithia arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ ĩtehotete gũkinyĩria mathomo ma cukuru-inĩ cia secondary o hamwe na university. Ũyũ arĩ Professor Gideon Maina kuma University wa Pioneer na ũrĩa hamwe na Professor Macharia Munene. I also want to speak as Vice Chancellor of Pioneer International University because this has been a sticking issue. Nituraiguire igoti nĩratuire nyamũ ĩno ya bands, the new funding model nĩ agũrĩirwo gwĩcirio nĩ tondũ igoti nĩratuire atĩ ndĩarĩ na consultation kũratuĩka nĩ discriminatory nĩ ũndũ wa kũ-profile andũ na various bands. Koguo nĩ ihinda tũhetwo ta bũrũri na ithuĩ twĩ university nĩ ũhoro tũkoretwo tũkĩaria mũno atĩ nĩ wega tũkorwo nĩ tũreciria ũhoro wa kũ-rethink this model ũrĩa tũngĩ engage ta universities ta stakeholders nĩgetha to bring a model that is acceptable to all of us. Na thirikari nĩ ĩgwo gwĩciria because we are a country ruled by the rule of law na igoti rĩgĩtuĩte nĩ kũ-re-engage. We need to re-engage. University ya Murang'a yaumire MCI nĩ gũcokana thutha gũkwĩyũria nĩ atĩa kũngĩkwo wega makĩria nĩgetha rĩu nĩ ciũria icio iroka cia funding model igũtuĩka atĩ nĩ kĩriga. Kwĩna ciana nyingĩ mũno itarahota gũthiĩ thukuru kana university nĩ ũndũ wa gũtuĩka kwĩna mĩhĩngĩca handũ. Nginyagia rĩu arutwo matanyihĩire 400 nĩo makoretwo mathomithĩtio nĩ gĩkundi gĩkĩ kũrĩa amwe ao maratwarithia mathomo mao ikĩro-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ o hamwe na nja wa bũrũri. Gũkũ angĩ nao makĩrĩkia mathomo mao na gũkorwo makĩruta mawĩra. Tagotedi John Mwangi ndi University of Nairobi ndĩreka Bachelor of Science in Industrial Chemistry. Ndĩmũrutwo ũmwe ndoirwo nĩ initiative ĩno mwaka wa 2016 ndarĩkia IT makĩthomithia high school yothe nginya hanginyĩte nĩ mĩaka 7 kuma Majoya. Ndagwo Christine Mirogo ndambĩrĩirie ndĩ mũrutwo wa 2012 na ngĩrĩkia KCSE in 2015 ndathomagĩra thukuru ya Mugwiri Girls na ngĩcoka ngĩthiĩ thukuru wa JKUAT. Ũũ nĩkuo ndathomire Industrial Chemistry. Ndagraduatire mwaka wa 2021. At the moment I'm an agent at Absa Contact Center MCI. Mandutĩte kũraihu kũndũ itangĩathomire korwo matiokire makĩndeithĩrĩria. Na marehetwo hamwe kũrĩa marĩanĩire nao taro rĩ gavana Irungu Kang'ata. Njĩtĩtwo gũkũ nĩ Dr. Munga na aratake ndagĩũka kuona iria marutire mĩaka mĩingĩ ciana iria matũrĩire university na rĩu tũgũkĩte kũmeka mentorship. Nĩ wega mũndũ wĩna mbeca ciake private athomithagie ciana cia ndigwa iria itarĩ na ũhoti nĩgetha tũtindĩke Murang'a itũ na mbere. Nĩ wakĩiguo na Dr. Munga akĩaria no nĩ twera kinya ciana ici ciĩ haha nĩ magĩthomithirio kwoguo nao mathiĩ out there magĩteithie itũra na makũrie county na bũrũri tondũ rĩu nĩrĩo itanya ritũ. And we are very happy today to see the fruits of our fight. Hetwo kanya ga gũthoma nĩ ũthomete koguo wĩrutanĩrie ndũkarore harĩa umĩte. Kameme FM kuma gũkũ Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani. Nĩ ngatho George Kimani. Hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ hĩndĩ nĩ ngũcokereria na mangĩ wanacihanda wega thaa 7 cia mĩaraho. Njĩtagwo Wangui wa Ndirangu. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayo ka mũingĩ wareherwo nĩ Deakin College of Hospitality and Beauty. Deakin College rĩu nĩmanĩrĩire intake ya January officially nĩ marahe arutwo sponsorship ya 50%. Hiyo campus ĩrĩa hakuhĩ nawe wĩihũrie fomu ya sponsorship. Deakin College tũrenda gũtigĩrĩra ciana citũ nĩ ciathoma onokorwo ndũrĩ na ũhoti wa kũigana. Marĩrie kũhetũkĩra 0720160640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Thank you so much. Tuthiĩte wega tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. Nĩ ngatho na pace nĩyo ĩyo tũtikũhe korokoro nyingĩ nĩ tũheanire citũ mathaa ma mbere. Rĩu ithaa rĩrĩ twĩna mchungaji wetu mũtungatĩri Sami K, twĩna Caro Ngugi kuma Korea JCM Church headquarters na twĩna Esther Muthoni Muteti maroria ni ule wa majuu ni huyo watawasalimia baada ya kupiga nyimbo 2-3 tugashokia ngatho na niĩ ngetwo Baby Talk. Yes, na nĩngetwo Chef Gathemba the Timash mũndũ ũraiga atĩrĩrĩ ati huyu mama wa news anaongea kama ule ndama wa spares. Kizungu ama
Ona leo ona kugwa gutira magia tondu aragithoma na Gikuyu takuga huyu mumama wa news ndarete kiaroga atiriri ama anasema kwa bite atikana ni ndo cio marari na hau neo marerwo hii mwaka ni kuitikia au ulisema hatuagiu hatuagiu wetu mama we kubali tusonga nayo no nimukenagirira sasa mimi mama omanya mane maoni mare mama amesema mumama wa news mama sio mama ni mama si mumama ameandika huyu mumama abetia na ngeria mama mumama akima na mu abetia na yo was mumama necessary kanagira uru mutirona tero hoini atagorire ogia ciana tene urona orabia gwitwo mumama we project yao Dhahabu Green City Malindi Phase 7 mugondo uria uri ndagika 30 kuma Malindi Town akwina project ya Global X Solar 50 by 100 magakunegereria na cash offer ya 70,000 peke yake na ndeto njegeri haha o wari ha ciringi 10,000 nuraheo tigiti wa kuingira kihitahitano-ini gia sherehekea na dhahabu haha wina mweke wa kuhehotanira ngari muthemba wa Demio Field kana Probox kobuku plot yaku hura thimo 0707 177 177 kanoshere Dhahabu Greek Towers Roiro onekana Elika Plaza nä thaa thita na ndagä 16 mathaa å kä menyithio nä thukuru wa å tereba wa Petans Driving School and Computer College tå gä kå rehera linda kesho ya mtoto wako na Petans muciari eneo ya combination ya kothi ya driving na computer mwana waku amerikia kuona wira Kenya na nja wa bururi nä å hå thå må no tå cerere Roiro kung'ethera stage Makongeni Keno Githurai 45 Limuru Juja Githunguri Gatondo weteithie Eastern Bypass Kamakis na kũngĩ kũingĩ weyandĩkithie kũgerera our digital platform kũhũthĩra thimũ yaku hihinya *483*4# urumĩrĩre makinya tũhũrĩre thimũ 0721328383 Kamembe so much tuguku ni gwa Kameme Kayo ka Muingi, the first show of 2025 ani tondu Ngai nioe na mana ti kwiyugithia ati ni turagoca ritwa riake ni undu wa gutuhe muona gutuhe mwaka uyu ni tumenyerete kurugagia mwaka tugoka tukuga happy new year tugicanjamuka na tugakorwo twetereire ti no nginya twetererwo to nginya turenda kunyihana kugoca Ngai na kumuhoya na kumucokeria ngatho muno makiria as we dedicate this year to you Jehovah na turio hau puliza haso ni uracemania ni urona mbeca yes na go puliza haso ni getho pulize biashara yaku na ndungata cia Ngai ni ndaria nacio ndamera no turi andu tuthendie andu a Ngai mureke tu no ndiri huraga thimu o kamwe tu kana turi kana tutatu out of andu 10 aria maraingira *708# yes kana *708# *708# cagura tigiti waku na ihenya hau ukigura tigiti wone mathanduku gura itune kana ria blue kana ria green niki ndiragucio ni ria green kana niki urasta ucoke wikire M-Pesa pin yaku na ukuma hau ni kuma 1,100 nginya 500 na no ndiri gwita na thimu hau umenye ukurure no ndiri gwita tondu mutungatiri guku ni aramenya ndihenania no ndiri gwita na thimu nigetha tukorwo tukigwa wahota na mbeca cigana. Yes, besha fari kuria gwa Puliza Haso *708# na gwa goko mwana uyu nginegetha wona besha ru githio gagithome Sensei College ne thukuru hena githomo gya ikiro kia iguru muno na nimekirire muno practical skills goko rabatara gibande giaku na certificate yaku ya KCSE short courses ni uguthoma nigetha ukorwo wina oma wa guthi kurana thoko ya mawira ni mathomithagia sound and media department, building department, electrical department, hairdressing, hospitality, ICT na ingĩ nyingĩ igeranio ciao nĩ hĩtũkie nĩ NTSA, NITA na TVET. Sensei College ina environment njega mũno ya gũthomera aikona wenda gũthomera kana wĩ mũciari wenda gũtwara mwana waku college mũtware Sensei College gũkũ megũthomithio nginya curriculum activities ta mĩbira, volleyball, fashion show na ingĩ nyingĩ. Intake ni o mweri na ni makoragwo na boarding facilities mena campus na Ikuru na gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Namba ya thimũ ya Sensei College ni 0707
964-600 0707-964-6000 kana macerero renda-inĩ www.sensaitechnology.co.ke. Very good. Wanaopiga kelele hapo ni Soro. Rizi Wanyoike Preparatory and Senior School. Muthaki umwe wa ngundi Mike Tyson oigire atiri, you can't give kids a fighting chance if you don't give them a fighting mind. At Rizi Preparatory, we instill a sense of responsibility by ensuring murutwo ne participate in age-appropriate activities and develop confidence. Arutani aitu are sharp to identify a child's talent and abilities and align them to a career. Mushiali, you have a chance to enroll your child go Rizi Wanyoike Preparatory School. January admissions na irathie na mbere kumagia playgroup ginyagia PP2 ona kuma grade 1 ginyagia grade 9. Tucerere along Thika Super Highway thutha wa NIBS Technical College kana utuhurire thimo 0113228064. Rizi Wanyoike Preparatory and Senior School, devoted to excellence. Kameme Classifieds. Premier Credit ni microfinance institution ĩrĩa ĩteithagia ahũri biacara, aruti a wĩra a thirikari na andũ arĩa marĩ na pension gũkũria mbeca ciao na kũhingia mĩoroto na mabataro mao ma kĩmbeca. Rĩrĩa ũraharĩria gũcokia mwana cukuru, nĩ wega kũririkana atĩ Premier Credit maheanaga ngombo iria ũngĩhũthĩra kũrĩha bithi, kũgũra indo cia mwana cia thukuru na kũhingia mabataro mangĩ maingĩ. Na oho Premier Credit nĩ mateithagĩrĩria matũũra na ũthii wa na mbere kũgerera mĩbango ta kũhe andũ maĩ, gũkũria macukuru na maũndũ mangĩ maingĩ, na makandĩka mbeũ njĩthĩ mawĩra. Ũhoro makĩria wĩgiĩ Premier Credit, hũra thimũ 0709 176 000 kana hinya star 241 hash kana ucere rũhonge-inĩ rwao hakuhĩ nawe. Back to school na Premier Credit, your premier choice in credit. Happy holiday with Neva Vita na ndagĩka 21 mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIBS Technical College. Gũkũ NIBS ũrĩ na mweke we mũrutwo gũtrain skills na world class facilities. Mũciari, ĩno noyo college ĩrĩa ĩngĩkũhe value for your money. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere kothi-inĩ ta engineering courses, hotel management courses, journalism and mass media, ICT courses na kothi ingĩ nyingĩ. January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhĩ na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo ona kana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Right, ndukihe namba ya Sensei College. Yes, namba ya Sensei ni 0707 964 600 0707-964-600 kana wĩingĩre rũrenda-inĩ www.sensaitechnology.co.ke. mena rũhonge gũkũ Nairobi na kũrĩa mũciĩ mũnene wa Naikuru City, ona kuo no gũthiĩ no kore Sensei College ũthome kothi ĩyo wĩriragĩria. He mũthuri wa njĩra atĩrĩrĩ wĩtagwo governor wa kũrĩa gwĩtagwo CBK, Central Bank of Kenya. I ask from God blesses you, and not from God protects you, and waiting on God prepares you. So sisi umesikia tuko wapi? To waiting on God prepares us. Tuathikiririo kuria besa turagero. I ask from God. Yes. Blesses you. And not from God. Ngai no uge no. Protects you. And waiting on God prepares you. Yes. Rĩu wene wewe ũria atĩrĩrĩ, wĩhanane njũ nĩ tũgũtaũrĩrwo nĩ mũchungaji ithaa rĩa mũico. Nĩ ũretha mbeca cia kwambĩrĩria biacara kana cia gũkwamũra biacara yaku? Tuliza Hustle. Tuliza Hustle ĩrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra kuma ciringi 100,000 o nginya 500,000 o mũthenya. Ũrabatara gũtũma ciringi 99 kũrĩ paybill number 820000, account name wĩkĩre rĩtwa rĩaku. O ũrĩa ũrathaka maita maingĩ noguo wĩna mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra. Tuliza Hustle, tũma ciringi 99 kũrĩ paybill 820000, account name wĩkĩre rĩtwa rĩaku. Mũndũ takinyĩte mĩaka 18 ndagathake. Gũthaka na gũtuĩka kamenyeri. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ hĩtũkie nĩ BCLB number 128. Overspending? Nil. Monthly fees? None. Financial stress? Nil. That's right. It's not an era, it's the new era. Step into the new era with NCBA.
Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuende mbele na new era. NCBA. Go for it. Right, thank you so much. Tuthiete wega puliza haso chap ndo tutakufuatilia simu. Mahela ndio upate hela. Nayo. Urabatara kuya thimo yaku haryo hinye *708 hash. *708 hash ucoke ucagure option 1 niyo kugura tigiti warikia hu ni ukuona box ithatu hena ya red blue na green box ina kindu warikia kuona gwikira pin yaku ya M-Pesa ucoke ukore box iyo ri yuma na ki na kwina kuma girigana nginya 500 thiini wa box ici na tuko tugiethana na amwe ahotani ara marehotanira muthenya wa muthi thutha wa kuhura *708 hash *708 hash option 1 na rora hau ni tukuhia option 1 ni kugora tigiti na thutha ucio urore blue red green box na thutha ucio wekira thimu yaku pin number weterere kuhotana. Please matiga kuga mate twina biru nyingi wamenya ni hindi tu dutige ndukene ithio twina biru ndure we dutige let's do this twina Reverend Samike twina Esther Muthoni Muteti all the way from United States of America. Wow. Excuse you. Na twina Caro Ngoge away from bypass. Aya twende and kuna kitu ina short ndoko hea but ni hiyo mumeweka sasa hivi itatutumia na kiria aya twende tupige tusikie tigera guku ithu twajetie na Ngai Ngai ndagitikira right. Oh yes Lord tahoya twenyihetie muno. Amen. Witago Ngai ihoti wa mothe witago Ngai munene wa ita utire na gutikagia Ngai Yohana tawe muruthi wa Juda Ngai munene witago Ngai ihoti wa mothe witago Ngai munene wa ita utire na gutikagia Ngai Yohana tawe muruthi wa Juda Ngai munene wikaga maundu makugegania ugaruranagia maundu mothe kĩama warĩkĩire ciana cia Isiraeli ũkĩmaruta ũkombo-inĩ Misiri ũkĩmahonokia wĩkaga maũndũ makũgegania ũgarũranagia maũndũ mothe kĩama warĩkĩire ciana cia Isiraeli ukemaruta ũkombo-inĩ Misiri ũkĩmahonokia wĩtagwo Ngai kĩhoti wa mothe wĩtagwo Ngai mũnene wa ita gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai Yohana tawe mũrũthi wa Juda Ngai mũnene wĩtagwo Ngai kĩhoti wa mothe wĩtagwo Ngai mũnene wa ita gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai Yohana tawe mũrũthi wa Juda Ngai mũnene wĩtagwo Ngai we tushitagia na maida
ukigarurania Maria fagete kurangamo Moridekai hamani yake beroyo wekai hamani fagete kurangamo Moridekai no Jehovah gaiwa ukigarurania Jafere ya fagero kuragaruta yangu Moridekai hamani yake beroyo Todoegai wetawagai Kihoti wa more wetawagai Monene waita Uchire na gotikaya Na Yohana tawe Morothi wa Juda Gai monene wetawagai Monene waita Uchire na gotikaya Na Yohana tawe Morothi wa Juda Gai monene Dododo koremaga Jehovah nisi Kewote waja kufu Gai monene No muhako ingie Todo wita wakuga na wika Gai monene Dodo koramaga Jehovah nisi Kihoti waja kufu Gai monene Ore wo igagai No muhako ingie Todo wita wakuga na wika Wetawagai Hatiwa mode Wetawagai Monene waita Utira na gochikaria Mga Yohana tawe Morothi wa Juda Wetawagai Wetawagai Kihoti wa more Wetawagai Monene waita Utire na gotikaya Na Yohana tawe Morothi wa Juda Gai monene Wetawagai Kihoti wa more Wetawagai Monene waita Utire na Na Yohana tawe Morothi wa monene Tirena gotikaya Ya Yohana tawe Morothi wa Juda Gai monene Wetawagai Kihoti wa more Wetawagai Monene waita Tirena gotikaya Ya Yohana tawe Morothi wa Juda Gai monene
Roga igoro Ituro hagesta tuotu Henina kwa ikira gaki Ningithia hona marurume Nebonga bonga kina shiaku Wekaga maondo manene gai Wekaga maondo manene Wekaga maondo matui Wekaga maondo matheru Wekagania no kamakania Wekaga maondo manene Wekaga maondo matui Wekaga maondo matheru Wekagania no kamakania Iri wakudoge gayana Nada makina gayoge Matine bukari nezaru Yamu ya githaka zihura Garayana mugabo munene Garayana gwana marurume Garayana kamugabo gasheke Wekaga maodo manene gaiye Wekaga maodo manene Wekaga maodo maturi Wekaga maodo matheru Okagegania no kamakania Wekaga maodo manene Wekaga maodo maturi Wekaga maodo matheru Okagegania no kamakania Kenina kwa ikira gaki Ithigithia ona marurume Nebonga boa kinyoshi yaku Wekaga maodo manene gaie Wekaga maodo manene Wekaga maodo maturi Wekaga maodo matheru Okagegania no kamakania Wekaga maodo manene Wekaga maodo maturi Wekaga maodo matheru Okagegania no kamakania Wekaga maodo manene Wekaga maodo maturi Wekaga maodo matheru Okagegania no kamakania Furuli wa tuda Israeli guothe Rĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩmenyekete nĩ gĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu arĩa matonyera ho Jehova kamahitha bũrũri wa Juda na Israeli guothe rĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩmenyekete nĩ gĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu arĩa matonyera ho Jehova kamahitha Jehova nĩ wega nĩtũiga nĩ wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩtikarage ikũe Jehova nĩ wega nĩtũiga nĩ wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩtikarage ikũe Jehova nĩ wega nĩtũiga nĩ wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩtikarage ikũe nĩtũiga nĩ wega nĩkũreka
ritwa riaku ritikaraga ikuhe. Kureka ritwa riaku ritikaraga ikuhe. Oh, Jehova ni wega, nitoiga ni wega, nikureka ritwa riaku ritikaraga ikuhe. Ndoigane wega sikumenya kwegita kana kwemenyera noneretwa riaku Ngai ritikaraga ikuhe. Jehova ni wega, ndoigane wega, nikureka ritwa riaku ritikaraga ikuhe. Jehova ni wega, nitoigane wega, nikureka ritwa riaku ritikaraga ikuhe. Thank you so much. Asante sana. Ogwo niguo turathie na tuguthi tuthiite ogwo. Right, tugacokeria Ngai ngatho. Nindirona music is my best friend, my escape. Ati ukiwa chini sana, huo ndio rafiki wako wa dhati. Tutirenda kwaria muno tondu turenda Karongoge akiambaterio kia arauga arenda kwambura studio ici na rugambi. Riu turathi twambatirite riu. Araiga abatia hau mutungatiri ndirenda kwambura studio ici. Ndirenda gukomithia daimono yothe ngikorwo itubangeire kiundu gitari kiega. Any weapon formed against us. Oh, yes, is defeated. It is crushed. Yes. We are crushing you right here. Right because now. Because you are crushing the wrong people. Yes. Koguo riu gugithio guo na ugukorwo wa ngira haria thiini wa thimu yaku uhore star 708 hash star 708 hash uromerere haria kugura tigiti ukirikio guo please tigira no wathura githandoko kimwe gitune kia blue kana kia green na thutha cio gikira pin number yaku utokone kuma ngirigana rimwe kana nginyagia 500 ahotani 10 ni tugukorwo tugikuhurira ngoigwa ngwite tha ici no ninge ngaigwa angikorwo turabanga uria tukwambura studio ndikwamba gugwita tha ici koguo ngucokia moja kwa moja nginya mwena wa kugoca na guthaitha wa theru ni tondu maundu ni mega na ni motugi. Karo niwe twetereire tuigwe riu mwamburo nigetha tugikinya thaa 7 riu maundu makorome sawa tugikinya ni thaa 8. Oh, the spirit of the Lord is here. He is here with us. The Holy Spirit, amen, is right Holy here. Spirit, you are welcome here. Ore yare thutha piano kai araire by sorry Kamakis mutungateri ni jone ni ndimurutire gwake rucine ndamuhurira ore yare bypass ni wenderarigwo awa ni atia twende iko sasa. Hey, asante Yesu, we honor you, we worship you. We can only kaito igwe kugerera nyimbo ici. Oh, happy new year. From the top. Rudia. Nedagio gai. Hallelujah. Negoti. Wabirede, naenda shule ile kwa, naga shitiga.
kuo no shitiga o kia batayoro na doyana wekerero tonga watahafuna fedha iria womira ora igoro ekia maitho thutha ekia na tenie dekio bekia goro kai ogetua itua okeni ondo wako niguo hariare ananie karoha hallelujah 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 ndeandairwo negai monene hallelujah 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 ndeandairwo negai monyombi hallelujah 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 ndeandairwo negai monene hallelujah Mwathani wakwa wana doere
Nyitagerera, nyitagerera, mwathani wakwa. Niĩ ndigĩtoria, niĩ ndigĩtoria, niĩ ndigĩtoria. Nyitagerera, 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 mwathani wakwa. Niĩ ndigĩtoria, niĩ ndigĩtoria, niĩ ndigĩtoria. Nyitagerera. Nende shigwateire nekyo mwathani wakwa tira kwa barani ifango wenayo miega igoro wakwa ne ujeshiragia meshiria mega ira ndimo shiku nende shigwateire nekyo mwathani wakwa tira kwa barani nyitagerera, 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 mwathani wakwa. Niĩ ndigĩtoria, niĩ ndigĩtoria, niĩ ndigĩtoria. Nyitagerera, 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 mwathani wakwa. Niĩ ndigĩtoria, niĩ ndigĩtoria, niĩ ndigĩtoria. Nyitagerera. Kiugo gĩaku Ngai nĩkĩnjĩraga ngũkayagĩre na nĩũrinyonagia maũndũ manene atarĩ mono kana gũthundwo nĩ meciria ma mũndũ. Kiugo gĩaku Ngai nĩkĩnjĩraga ngũkayagĩre na nĩũrĩ maũndũ manene atarĩ mono kana gũthundwo nĩ meciria. Nyitagerera, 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 mwathani wakwa. Niĩ ndigĩtoria, niĩ ndigĩtoria, niĩ ndigĩtoria. Nyitagerera, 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 mwathani wakwa. Niĩ ndigĩtoria, niĩ ndigĩtoria, niĩ ndigĩtoria. Nyitagerera. Ndathiĩte kĩrĩma-inĩ tuo gwetha Ngai, ndĩna nyota wa gũthiĩ gĩkĩro-inĩ kĩngĩ, nĩndaiguithĩkaga wega ngoro-inĩ yakwa. Ngai wakwa harĩ na ũndũ ngĩnjigĩire, ndakomete nja-inĩ ciake o ta njagu, akomete handũ hana kũu Harani, ngĩigua kamũgambo gaceke kanjarĩria, nĩ harĩ ũndũ ũngĩ mwerũ ndĩrenda ngwĩkĩre, nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩingĩ, ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe, ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ, amu niĩ ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ, nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩingĩ, ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe, ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ, amu niĩ ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ. Mũciari hĩndĩ ĩrĩa kwĩgaĩra ciana, agayaga irathimo ciake akeninĩra, tondũ nĩ mũndũ wathĩ akanyihanyihĩrwo, no Ngai ndarĩ hĩndĩ anyihanyihagĩrwo. Isaka arathima Jakubu atigirwo,
na kirathimo kimwake Esau oro ni waciarirwo mwana ngindio ndari kindu wangiagaire Isaka Ngai aroiga ningukurathima na kirathimo kingi utige kugocagira undu-ini umwe umenye ati ndi Ngai wa irathimo nyingi amu ni ndini yanyiagirwo ta mũndũ Ngai aroiga atia ningukurathima na kirathimo kingi utige kugocagira undu-ini umwe umenye ati ndi Ngai wa irathimo nyingi amu ni ndini yanyiagirwo ta mũndũ Ngai arokuhingũrĩra mĩrango mĩingĩ agũcamacamithia irathimo nyingĩ tondũ kĩrĩa wĩriragĩria Ngai enakĩo ndanyihanyihagĩrwo ta ithuĩ nĩ irathimo arokũithana maũndũ maku mothe wabangĩrwo rũgongwaga kũhitha kĩanda matukũ makuwa matuo ma mĩtheko umbũrage nĩ Ngai wa irathimo nyingĩ aroiga atia ningũkũrathima na kĩrathimo kĩingĩ ũtige kũgocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ aroiga atia ningũkũrathima na kĩrathimo kĩingĩ utige kũgocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe umenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ mwaka ũyũ mũndũ erute kũigagĩrĩra moko ũkerathagĩra ũkaugaga ndĩ mũrathime nĩngũrĩkia mwaka ũyũ na irathimo nĩngwenda wĩrute kũigĩrĩra moko ũkũimbũraga na kanua wĩ mũrathime rũrĩmĩ rwaku rũrĩ na hinya noti thoma thaburi igana rĩa kenda nĩ ũkũigua Ngai ũcio werire Iburahĩmu nĩtũthiĩ ndarĩ anyihanyihĩrwo gwĩ kanua ke wega no tugi nĩ nguo yake ya igũrũ nĩ Ngai ũheaga mũndũ ihinda rĩngĩ aroiga atia ningũkũrathima na kĩrathimo kĩingĩ amũkĩra ũtige kũgocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu nĩ ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ aroiga atia ningũkũrathima na kĩrathimo amũkĩra ũtige kũgocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu nĩ ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ Ngai aroiga atia ningũkũrathima na kĩrathimo kĩingĩ ũtige kũgocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ chini kwa chini. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you Jehovah. Amen. Wow. Tugithomero mohoro tororo raini hau he anake natumia haha kameme-inĩ nĩ maroira na mwanake ũrĩa wĩ harĩa thutha nĩ tũgĩire na roho wa gũkũingĩrĩra no roho ũcio nĩ twaregana naguo in the name of Jesus. ũkababa ũtwĩre wĩtagwo atĩa nĩ marakuonera mũno niĩ ndĩherete hakwa ũkahaha microphone-inĩ ĩno ũkababa ũtwĩre ũthomaga ku ati wina karoho ka bypass Padelia. Baba, happy new year. Happy new year too. Witagwo atia?
Tawa amo. Wamo. Amos. Amo. Yeah. Amo raire. Nyumba. Nikitara kuona wega. Asa raire nyumba. Utungata gaku. Ruketa kana kanisa Faith Prayer Center. Ali amwana wa Zimmerman. Zimmerman. Yeah. Ugo sawa. No maitho no kumaka. Tondu iratu nginyi ciciako. Iratu nginyi no yakwa. Koguo ndĩreciria tũgĩthomera mohoro tũthondekerwo hau hena waya irahutia ati amo. Kana nĩ ahikiwo ni ria thaka guku wa makamo. Ũrona kĩũndũ ta gĩkĩ kuma rĩrĩa aciarirwo. Asa ndume kuna gukoja. Ndĩrona ũguo. O ndume na gukoja. Goko gotiri ũndũ. Goko nĩ mandathi. Nĩ kwega. Odana rara muti. Anugo tuonaga wako iwari gutuka wa. Ngo tureciria ati nĩ amara gutiza. O ndume na gukoja. No nĩega. Nĩ mũkora. Nĩ mena gukoja. Bũrũri ũkineneheire. Nene mwaria mundu otu. O koguo ti aya. Bũrũri ũneneheire kũ? Na gukoja. Ngai. Wega nĩ gũtũhingũra maitho. Nĩ tuona atari gũkũ thĩinĩ. He, ũraga piano kanitha? Ya ĩni. Ũgacoka ũgegate kũrĩa kanitha? Kũu ndĩ mũhũri wa kĩnanda. O nĩ kĩnanda. Na worship na kiu. Wana worship. Koguo nawe nĩ ũkũina. So rĩngĩ ũguo mũrona nĩ Ũraigua nĩ roho wa Ngai. Mani. No rĩu ũtarĩ kanitha wĩkaga atĩa? Citarĩ kanitha ndĩ ndereba. Kũ? Na matatu? Matatu irĩkũ? Nĩkĩo ndakũgucia wega. Ũthiĩ na irĩkũ? GKMB. GKNB. Rĩu nĩ arutĩte kũu rĩu ndĩruta biacara ciakwa. Ũrarĩ ndereba wa matatũ. Rĩu ũreka biacara irĩkũ? Rĩu niĩ nyendagia spares. Wendagia spares? Kũ? Kũrĩa mwena wa Gĩthũrai 45. Nduka yaku ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Auto Spares. Auto Spares. Hawa Ngari. Hawa Ngari. Au ni haku. Glory be to God. Koguo wĩ matatũ-inĩ nĩ ũronaga bũrũri waramĩire nja. Kũmakua haha mbere. Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayoka mũingĩ. Na mwako wahota ningĩ kũritũha mũno na tũkinyĩte handũ tukona atĩ twĩna thirikari itararĩrĩria andũ na maslahi ya wananchi wa kawaida. Noguo mwako ũrĩa tuona agency acio ihoto ciao ikĩhotomio mũno kwa maũndũ ma abduction, kwagĩa na ũhoro wa ciana icio kũũragwo. No nyende cukuru ya thirikari gũkoretwo kwĩna maitho maingĩ nĩ tondũ nĩ gũkorwo ikĩrĩ mũstari wa mbere gũkorwo nĩo marakiuna watho rĩ nayo raia ĩno ĩngĩ rĩ wĩigĩrĩrĩku no camba ũkĩreherwo nĩ Deakin College of Beauty and Hospitality. Anake ana gatagatĩ-inĩ ka atandatũ arĩa maranyitirwo mĩgwate kũhũndũka na mũciĩ na gĩcunjĩ kĩa 39 harĩ igana kĩa irathi cia ngirĩndi ya 9 nĩ irĩkĩtie gwakwo. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ na nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega. Maya nĩ mohoro ma thaa 7 na nĩ cia mĩaraho. Njĩtagwo Wangui wa Ndirangũ. Anake ana arĩa marerĩkanaga manyitirwo mĩgwate mweri-inĩ wa Dithemba nĩ maabitha a borithi rĩu nĩ marĩkĩtie kuonekana. Family cia Billy Mwangi, Peter Muteti, Bernard Kavuli na Ronnie Kiplangat nĩ mekĩrĩte mũkonde kuonekana kwa ana aya. No na gũkĩrĩ ũguo mũcori wa mbica cia cartoon nenda-inĩ Kibet Bull hamwe na Steve Mbisi matirĩ maronekana. Aciari a Billy Mwangi nĩo Wairimu Mwangi na Gerard Mwangi nĩ macokeirie mũingĩ ngatho nĩ kũrũgama nao na kũmanyitĩrĩra na mahoya thikũ 15 rĩrĩa mwana wao arorĩte. Maugĩte nĩ makenereire kũrekererio kwa mwana wao ũrĩa rĩu ũtwarĩtwo thibitarĩ-inĩ ya mũndũ kĩũmbe taũni-inĩ ya Embu gũthũrimwo ũgima wake wa mwĩrĩ. We want to thank God first. Tondũ tigane Ngai sijui tungekuwa wapi. I want to thank Kenyans at large kwa sababu wametushikilia sana
I want to thank everybody mwenye amesaidia kwa hii njia ama ingine. We want to thank everybody and first sana tunashukuru Mungu kwa sababu mtoto alikuja saa 2, nisikia mtu kwa gate mtoto anaitana mama fungua. Sasa ndio nikafungua nikaona he's okay. Hapo kwingine Mungu anajua tu. Pengine ameweza kukuelezea ni vipi ameweza kujifikisha Embu na alikuwa wapi? Sasa hiyo tutaongea baadaye. Mtoto nimesema amefika na kwa sawa, na mimi ningewashukuru Wakenya wote. Billy anyitirwo migwate Kinyuthi-ini kimwe kaunti-ini ya Embu. Peter Muteti uria onake uhundukite na mucii akinyitirwo migwate mwena wa Uthiru guku Nairobi ni arume 4 mari na mishinga, na onao Bernard Kavuli na Ronnie Kiplangat ni marikitie kurekererio. Maya mahanikite riri mbeu njithi ma kuihitite gutabania mururungano wa thayu guku mucii-ini munene wa Nairobi, o hamwe na ituringi cia guku bururi-ini no matafanie mahoya ma kwenda tandatu aya mahunduke na mucii. Ni ati maya mahanikite oriri mbeu njithi ma kuihitite gutabania mururungano wa thayu na matafania mahoya ma kwenda tandatu aya mahunduke na mucii, ona gutuika mururungano ucio riu ni wonekete guthata. Gukiri uguo mururungano uyu ni uhurirwo cabi mwena wa Gicua-ini kaunti-ini ya Mombatha, na ateteri atatu a ihoto cia muingi maikiongo na mwena ucio. Mimi naitwa Bradley Ouna na mimi pia ni mwanaharakati. Nataka kusema hivi, ukitaka kujua serikali inafanya nini, angalia wale wandani wa rais wanasema nini. Sio rais aongee. Juzi mlisikia Oscar Sudi akisema anataka apewe siku 3 tu anyooshe vijana ambao hapo mpaka. Na vijana makosa yao nini? Makosa yao ni kuwa wanataka kazi. Wale wamekamatwa kwa sababu wanapinga serikali ambayo haiwapatii kazi. Kama serikali ingetaka watu wasifanye hizo vituko wanafanya kwa mitandao, wangewapa kazi wakuwe busy. Kwa hiyo haina dhamira yoyote ya kuacha kufanya abduction. Kamket alisemaje? Abduction zitaendelea. Oscar Sudi alisemaje? Abduction zitaendelea. Na hao ndio wandani wa rais. Kwa hivyo tunamwambia rais, sisi haturudi nyuma, tutaendelea na maandamano paka kwa abduction ziishe na wale wamebaki wako ndani wameweza kuachiliwa wote. Tuhundukire kana tuhugukire riboti ciĩgiĩ ũhingũri wa thukuru irahingũrwo kwambĩrĩria ũmũthĩ guothe bũrũri-inĩ ĩno arĩ tamu ya mbere mwaka ũyũ, thutha wa rũtha rũraya rwa makĩria ma mĩeri 2 o rĩrĩa anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo marĩ na wagagu wa gĩthomo gĩa CBC kĩrĩa kĩrakuruhania nginyagia grade ya 9. Ona thengia ya wagagu ũcio, thirikari kũhĩtũkĩra mwandĩki mũkaru wa gĩthomo Dr. Belio Kipsang erauga mĩhang'o ya gũcabithia na kũnyagia mabuku mathukuru-inĩ nĩ ikinyanĩirio. Ningĩ arauga kũrĩ na arutani a kũigana a junior secondary tamu-inĩ ĩno, rĩrĩ kũrĩ na mũbango wa kwandĩka arutani angĩ. I want to confirm that for grade 9 books, they have all been printed. 9.9 million books have been printed for grade 9. Distribution has been going on. I'm told 85% of the schools have received their books. As we talk today, we have more than 80,000 teachers in our junior schools to be able to take care of our kids. We are aware that what we require is around more than 140,000. But as we progress, we shall ensure that all these teachers who are required by our learners are available for them. Arauga irathi cia grade ya 9 nĩ ithiĩte na mbere gwakwo na gũkinyeria na rĩu gĩcunjĩ kĩa 93 harĩ 100 kĩa irathi icio nĩ kĩrĩkĩtie gwakwo. CDF has done for us 3,000 classrooms which are ready and available for use. There are still another 2,000 at various levels of development. CDF has a more elaborate way of approvals and going to this. The bureaucracies are slightly higher than what, but notwithstanding, they have already done 3,000 classrooms. We at the Ministry of Education, as at this morning, we have done 10,500 classrooms ready out of the 11,000 that we were to do. And by end of within the next 5-6 days, we should have concluded our 11,000 classrooms, so that we can say confidently that we today have around 14,000 classrooms for our children across the country.
maya magithiaga na mbere nayo kanjo ya igeranio guku bururi-ini ya neki ni irigirirwo kurekereria maumirira ma kigeranio kia grade ya 6 gia KPSEA umuthi. Ndumiriri-ini ya kanjo iyo, aciari aria ciana ciao ciaikarire kigeranio giki ni moritio marumanirire na maumirira macio. Arutwo matanyiheire milioni 1.3 nio maikarire kigeranio kiu gia KPSEA mwaka-ini muhituku, na riu tugithie riboti-ini ingi. Mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto ni atugiritie ikinya ria gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata ria kurugamirira gicunji kia aikari aria hatiririku wa Murang'a kuingira mubango-ini wa urigitani wa Taifa Care rungu rwa mutaratara wa SHA. President riworitie magavana angi guku bururi-ini kuiga muhano ucio wa thirikari ya Kang'ata riri augite thirikari nene iri mihango-ini ya gutigirira ati mubango ucio wa SHA ni waguna a Kenya othe gutari na mihinga. Arauga kaunti cia Kirinyaga, Bomet, Elgeyo Marakwet, kaunti ya Embu o hamwe na kaunti ya Nyeri ni imwe cia iria itongoretie hari kwandikithia muingi mutaratara-ini ucio wa Social Health Authority. This is a race towards health, kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanafikia afya kila mmoja wao. Nataka niwaulize governors, niliona juzi gavana wa Murang'a amepanga vile ya kulipia wananchi wale wako indigents, na tumekubalia yeye na tumekuwa na mpango mzuri. I want to ask other governors, whenever you can pay for some vulnerable citizens, we will make the necessary arrangements so that we can carry the whole population of Kenya along as we look for the health of our nation. Na muthia mubango wa thirikari wa kuheana njanjo kuri mahiu ni uthiite na mbere gutungia uregani. Mubunge wa Kajiado ya Rugongo Onesmus Ngogoyo akiuga gutire na mututhuko wa murimu o wothe uria ungicungiriria mahiu kuheo njanjo. Kelvin Kemaru niwe utuhariririe riboti iyo iria ngucokereria nayo wona ciahanda wega thaa 8 cia meraho gicokereria na mohoro mangi. Njitagwo wa Ngui wa Ndirango. Uma wigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme kayo ka muingi. Wareherwo ni Deakin College of Hospitality and Beauty. Deakin College. Leo demandireire intake ya January officially. Ni marahe arutwo sponsorship ya 50%. Hioka campus irakuwe nawe wihorie form ya sponsorship. Deakin College turenda gutigirira ciana citu cia thoma onokorwo no hoti wa kuigana. Marerie kuhitukira 0720-160-640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Kameme. Metaboine ya Kameme kayuka moige. Shehada dha mugwaja. Na kiugo kia Ngai kiroiga atiriri, Daudi nigutagwo aturaga ategagwo ni Sauro haria kumunyitira niguo amonine. Rwega rwa kiroho. Nidagutia Jehova todo wathani wothe uri ciande-ini ciaku. Hallelujah. Kiugo kia Ngai mugate uria wikiraga ngoro citu hinya. Ndoka kwira mundu muthenya wa muthi we urathikiriria ati Ngai ni ateithagia mundu akahota kweherera itimo riothe rikagio ria gukunina. Irio cia kiroho. Metaboine ya Kameme FM. Gatha ya Murang'a County Wambui Wanyuto agikwendithiria thigũkũ njega. Uyu ni Wambui Wanyuto, komishona wa thayo na wakiri, na nigwenda gukwendithiria we muthikiriria wa Kameme FM na muno muno andu akuria gwitu Murang'a thigũkũ njega na mwaka mweru wina umithio. Njoke ndirikanie ndereba othe magena uigiririki barabara-ini, ndukanywe njohi arafu twarithie ngari. Wewe ndereba ni wega kugitira moyo waku na mioyo ya andu aria angi. Merry Christmas and a Happy New Year 2025 kuma kuri Wambui Wanyuto. Happy holidays kuma kuri Wambui Wanyuto, manyitanire na Wambui Nyoto Foundation. Wambui Wanyuto ni mambo yote. Thank you so much. Asante sana Wanyots. Tuthiete wega guku ni gwa Kameme kayu ka muingi na riu ithaa riri gutiri undu ungi ni guthie na tutinigure mathaa macio momboka
no tweka kaundu na no tutigotigithiria tutakuwa tunakaa tunatafuta time hatuwezi kosa. Kwanza Fridays kama tuko na dibul ingine tunatafuta mchungaji ni akoragwo very busy kuria kanitha-ini no riu ninge no arigi ukaga uguo agagiturora tuika Rongugi nake akoragwo very busy kuria kwa Damaspeas nake Muthoni nake agikoragwo Mayolo no Ngai no agwika undu ndehebirwe imwe tucokererie mathaa ukimenyithio ni Petals Kenya thukuru wa advanced driving tugikurehera linda kesho ya mtoto wako na Petals Kenya gitaro kia Afrika ona gutaburuka nja wa Afrika waki wa manyumba na bara nyonyitete thinga one kuga mieke ya mawira Nureda mbeca cia kwambĩrĩria biacara kana cia gũkwamũra biacara yaku. Puliza Haso irakuhe mweke wa kwihotanĩra kuma ciringi 100,000 o nginya 500,000 o muthenya. Ũrabatara gũtũma ciringi 99 kũrĩ paybill number 820000 account name wĩkĩre rĩtwa rĩaku. Ũrĩa ũrathaka maita maingĩ noguo wĩna mĩeke mĩingĩ ya kwihotanĩra. Puliza Haso tũma ciringi 99 kũrĩ paybill 820000 account name wĩkĩre rĩtwa rĩaku. Mũndũ takinyĩte mĩaka 18 ndagathake. Gũthaka no gũtuĩka kamenyeri. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ hĩtũkie nĩ BCLB number 128. Kameme Classifieds. Hihi ni uya ati kwina kothi nyingi muno ngithoma na iguteithie kugia na uturo mwega. Sensei College mena kothi ta gutwarithia tower cranes iria ihuthagirwo gwaka ngorofa nene, gypsum installation ya kugemia nyumba, greenhouse installation na ingĩ nyingĩ iria ingĩguteithia guthondeka makiri ma mbeca o muthenya. Sensei College nĩ irutagira gutigirira arutwo mena practical skills iria ciendekanaga mawĩra-inĩ, kuona atĩ mũrutwo nĩ arona wĩra na no ambĩrĩrie biacara yake kĩũmbe. Mena campuses mwena wa Nairobi na Naikuru na intake yao ni o mweri na kĩrĩa ũrabatara kwambĩrĩria kothi yaku no ID yaku. Ũhoro makĩria hũra 0707 964 600. Sensei College, my skills, my future. Happy holiday with Kameme kayo kamo ingi. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 19 mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIPS Technical College. Gũkũ NIPS ũrĩ na mweke we mũrutwo gũtrain skills na world class facilities. Mũciari ĩno noyo college ĩrĩa ĩngĩkũhe value for your money. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere kothi-inĩ ta engineering courses, hotel management courses, journalism and mass media, ICT courses na kothi ingĩ nyingĩ. January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue, hakuhĩ na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo, ona kana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIPS Technical College, developing character, skills and competence. Right, Puliza Haso, umeangalia pesa kama wewe ndio mshindi wa kumagiriga na remwe ginya $500,000 Kenya shillings. Ukihuhereria biashara yaku ne January eno the 6th, the first edition yago chacha mukoga. I tell you, hora star 708 hash at the star 708 hash. Ucoke ucagure option 1 nĩyo ya kũgũra tigiti. Kumane na hau nĩ ũkuona box ithatũ kwĩna ya red, ya blue na ya green. Cagũra ĩrĩa ũkwenda. Ririkana box ici ciothe ithatũ o box ĩna tũindo. Ũguo cagũra ya red, ya blue kana ya green kũringana na igwe wĩna mũnyaka. Ucoke wĩkĩre pin yaku ya M-Pesa. Kumania na hau nĩ ũgũkora wehotanĩra mbeca cigana. Nĩtũkorwo tũgĩethana nawe tũmenye atĩrĩrĩ. Kumagiriga na remwe ginya 500,000. Ginya 500,000. Ũtwĩre atĩrĩrĩ we wahingũra box rĩ wakora mbia cigana. Lucas Mwangire ona ndari kĩgoco-inĩ ndara moya iga ati baby T is the only beautiful lady speaking fluent mother tongue. All the other beautiful ones, they say, I'm Beraria Nani. Just so Beraria Nani. Lucas Mwangire akwenda koero. Njĩtagwo Susan wa Mwangi, mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩthomo Petals Technical College. We mũrutwo ũrarĩkirie form 4. Your future begins here at Petals Technical College, where we nurture talent and train hands-on skills in our well-equipped workshops. Twina short courses ta nursing assistant, barista, culinary arts, app development, solar installation, haircut na ingĩ nyingĩ. Marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre. Ningĩ tũgakũmenyithia tuna intake ya January 2025. Tũcerere
Tembele our campuses Kiambu Petans Plaza, Limuru, Thika, Githurai 45, Roiro, Kayole, Nakuru Sokoni Plaza. Vibone 0707 490 390. Huu mwaka mpya sema yes kwa ulimwengu mpya wa burudani hapa Star Times. Furahia burudani tele kwenye favorite channel zako. Lipia miezi miwili ya subscription yako upate upgrade ya bouquet ya juu kwa miezi miwili. Fungua mwaka mpya na adventures kibao kwenye Kiri Channels. Sport ya kusisimua kwenye Carabao Cup, Bundesliga na La Liga. Nani ataibuka mshindi? Sinema za kusisimua, telenovela za kupoza moyo na burudani zaidi kwenye Star Times decoder yako. Download Star Times on app upate burudani wakati wowote mahali popote. Star Times, furahia maisha kidijitali. Netha Mugwaja na ndagika 23 mathaa ukimenyithio ni ngatheti ya PD. Ngatheti ya People Daily nunireketie ukurwere ya mbere history-ini ya Kenya kuingira digital. Riu urionaga mohoro na njira ya mwanya ya kiriu kuhetukira PD News app thimu-ini yaku. Riri ni ikinya ria gutigirira ati PD ni iramenyerera maria maturigiceirie na njira ya guthaitira miti ndigatemwo ringi. Riri ni ikinya ria kurehe ugaruruku thiini wa na mbere kuri we uthomaga ngatheti ya PD. Download app ya PD umuthi kuma Play Store kana App Store ya thimu yaku. People Daily, news that moves with you. Right, thank you so much. Tha mugwanja na ndagika 23 tugithi na mbere na gucanjamuka na ni njitagwo Baby Top. Yes, na nigeto chef Gathemba the tea master. Riu gutiri undu tanganja tha mugwanja ina ndagika 23 ni gutwarithania nawe kinya haria turiherwo kiugo kia Ngai. Koguo tugutwarana nawe tungihota ona actually kuriha biru ingemwe tugutwarana nawe kumania riu nginya rire ciri handa tha 8 tigarite ndagika 10 kana ndagika 5 to kiugo kia Ngai tuhoe tuhinge muthenya ucio. Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School. At Lizzy Wanyoike Preparatory School, we plant the seeds of curiosity to our learners that grows into trees of knowledge. Turina arutani mari no tauku munene wa curriculum ya CBC na ni mahotete guteithiriria arutwo ko develop competencies iria ikomateithiriria go thrive in a rapidly changing world. Goko Lizzy Preparatory tutigagirira ati ciana they are curious to seek to learn every day na marena confidence to do difficult things. Admissions for January na irathie na mbere kumagia playgroup ginyagia PP2 na kuma grade 1 o ginyagia grade 9. Tuli na day and boarding facilities. Tusherere along Thika Super Highway thutha wa NIBS Technical College kana utuhurire thimo 0113 228064. Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School, devoted to excellence. Muhuri wa biashara mundu kiumbe kana ni uracaria mieke yako invest kana gukuria biashara yaku. Bengi ya NCBA meno horo mwega makiria ni mahenaga mithemba mingi ya ngombo ta asset finance, corporate banking o ndumwe na ingi nyingi gutigirira ati no ahingia mabataro maku. Kumenya maingi megie bengi ya NCBA ni oro cini tukirahuka mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Right, let's go to the music itself. Sammy K, twende tuko na Karongugi Muthoni, Esther Muthoni Muteti na Amo wana guku para ni kuwa kwa ramite. Twende sasa. Alright, na waya zetu sasa ziko sawa. Kaende, we worship you the Lord, we glorify, we give all the honor to you because you are so mighty. Thank you. Happy New Year. Jesu ni mwarĩrĩirwo nĩ mũndũ wetagwo Jairo akĩmwĩra nĩ tũthiĩ kaniokerie mwĩhoko njĩra-inĩ magĩthiĩ akĩnyona mũtumia watũire na mũrimũ warĩ wa thoni mũno akĩamba kũrũgamia thabarĩ gũthiĩ kwa Jairo agĩtiga mweheria tonicio mĩaka ambĩrĩria na niĩ Yesu wambia tu wakwa ũndĩũkĩrie maũndũ ũhekera thimo kĩerũ ambĩrĩria na niĩ Yesu wambia tu wakwa ũndĩũkĩrie maũndũ ũhekera thimo kĩerũ.
ahĩtũkĩire Jeriko mĩhang'o ya kũhunjia agĩcemania na mũndũ igũrũ rĩa mũkũyũ akĩmwĩra Zakayo harũrũka narua nĩ tondũ mũthĩ no nginya nakithie magũrũ gwaku hau na hau ũhonokio ũkĩingĩra gwa Zakayo agĩtiga cenjerio nĩkona mũikarĩre haiya ambĩrĩria na niĩ Jesũ ambia tu gwakwa ũriũkĩrie maũndũ ũhekera thimo kĩro ambĩrĩria na niĩ Jesũ ambia tu gwakwa ũriũkĩrie maũndũ ũhekera thimo kĩro ambĩrĩria na niĩ Jesũ ambia tu gwakwa ũriũkĩrie maũndũ ũhekera thimo kĩro Jesũ ambĩrĩria nawe mwako guoko gwaku kũrĩ ũndũ nyitĩte ũtonga kwa motho nĩ ũraihu amatuko na gĩtĩo igũkũhe kĩhurũko nginya ũtire itũũra rĩakwa ekĩrĩa niĩ mbataire rĩu ndĩna wĩigũyũ ndathima na ndathimi cigũtũma ũgocwo mũno arĩ ũtuĩte gwĩka wega njĩkĩre ithabu-inĩ rĩu Jesũ ambĩrĩria na niĩ Jesũ ambia tu gwakwa ũriũkĩrie maũndũ ũhekera thimo kĩro ambĩrĩria na niĩ Jesũ ambia tu gwakwa ũriũkĩrie maũndũ ũhekera thimo Jesũ wakwa ambĩrĩria na niĩ Jesũ ambia tu gwakwa ũriũkĩrie maũndũ ũhekera thimo kĩro Daudi nĩatũmire andũ a mbũtũ yake matware macakaya make kwĩ Hanuni makinya kuo Hanuni akĩmanyitithia na akĩmendithia nderu ciao cia mwendo mwe harĩa waconokeire Ngai agũcokie na gĩtĩo kĩnene akugĩre ũtheri hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ arĩa makwendithirie makũinamĩrĩre oiga harĩa waconokeire Ngai agũcokie na gĩtĩo kĩnene akugĩre ũtheri hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ arĩa makwendithirie makũinamĩrĩre ũhoro ũcio nĩinamire ngoro na agĩtua matua makũrĩhĩria ndũrĩ acio akĩmera ikarai itũũra rĩa Jeriko o nginya nderu cianyu cikĩmere harĩa waconokeire Ngai agũcokie na gĩtĩo kĩnene akugĩre ũtheri hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ arĩa makwendithirie makũinamĩrĩre oiga harĩa waconokeire Ngai agũcokie na gĩtĩo kĩnene makugĩre ũtheri hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ arĩa makwendithirie makũinamĩrĩre ũguo tũire ugaga no wĩke magatheka nĩndahoya maguta marogo itĩkĩra ũguo tũire ugaga no wĩke magatheka nĩndahoya maguta marogo itĩkĩra arĩa mananyarara na makenja kĩoneki ndahoya mũthenya ũmwe magakugĩra ngemi harĩa waconokeire Ngai agũcokie na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ arĩa makwendithirie makũinamĩrĩre oiga harĩa waconokeire Ngai agũcokie na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ arĩa makwendithirie makũinamĩrĩre
mwaka ũyũ nĩ wa kuonanio, mwaka ũyũ nĩ wa kuonekana, tũtingĩtũũra tũhithĩte. Itanacirĩrwo kũninwo, Ngai wakwa ũkĩatũra, hĩndĩ wa mũkwa kwa maciraga, Ngai wakwa ũkĩgarũrania. Itanacirĩrwo kũninwo, Ngai wakwa ũkĩatũra, hĩndĩ wa mũkwa kwa maciraga, Ngai wakwa ũkĩgarũrania. Mũhatũri, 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 Ngai wakwa wanahatũra. Mũhatũri, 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 Ngai wakwa nĩguo na gũtua. Ndanagũmĩrwo nĩ mathirĩ, Ngai wakwa ũkatũra, hĩndĩ yothe ingagĩra ngarĩra, nĩwokire ũkĩngĩria maithori. Mũhatũri, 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 Ngai wakwa wanahatũra. Mũhatũri, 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 Ngai wakwa nĩguo na gũtua. Ndanatarĩrwo thikũ thire, Ngai wakwa ũkatũra, kĩndio kĩrĩa mwĩhoko nĩciũkĩre ihinda rĩngĩ. Mũhatũri, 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 Ngai wakwa wanahatũra. Mũhatũri, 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 Ngai wakwa nĩ maingĩ wananjĩka Ngai, ona ndihota gũtarĩria, ciugo cia kanua itingĩigana kuuga ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire. Mũhatũri, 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 Ngai wakwa wanahatũra. Mũhatũri, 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 Ngai wakwa nĩguo na gũtua. Ndatuire tana waerikana kuoyoya na iroma nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cia nyona nĩcikanjũria kaĩ ũrokagĩra igeite nake ingĩriganĩrwo gũcoka haha wanirikanire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩyo ndirikanĩte nĩkĩo niĩ ngacoka kuga nĩ wega. Mathaithana marĩa ndanathaithana ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku we ndũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ ũguo ndianatuĩka kĩriga
Kenigiriganero Ushoka Wandirikanire Kugane wega Emmanueli Wangai Neodirikanete Nikionye dashoka Kugane wega. Hallelujah. Woo! 20 minutes to go. Hallelujah. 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 Hey, hey. Gĩtũngano gĩkĩ gĩakwa na baba na gĩtuire rĩtwa gĩgĩtacirwo haha nĩho riiri wakwa woimire mĩtheko yakwa yoimire andũ haha ingĩriganĩrwo haha wandirikanĩire Kugane wega Emmanueli Wangai Nikionye dashoka Kugane wega Tũcingĩmenya ũrĩa tũtungata citingĩkaria mũrwo no igũrũ ritũ cingĩmenya no tũrĩte tũnyitĩte cingĩrĩrĩria kũmũmenya mũtugate oiga acio metagĩrĩra kuona ningĩ guka karandugata Ngai wa ihinda rĩngĩ ndangĩterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmire tagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ Ngaiga wĩra meterera kuona ngĩthia ere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ gũtirĩ ndĩakĩndathima ndiganĩrie gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ acio metagĩrĩra kuona ningĩ gũka ere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda Karo. rĩngĩ Hallelujah. Hallelujah. Hey. Woo. We worship you. Soka duda warageria ihiga ikoima maya ndoku makanua wewe weka yore torera yore torenda iria inenere kuonire rĩkĩũra njoronda mĩako igwe gĩcoka thutha waraheria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda.
kumakanywa wene wega yoya turenda Samaria kweng'arangu nakaroe kahoa mwelire Ndomi kwa mutumia wadigwa wakagwa bararia ndororanagia mundu aciarĩirwo kuna ciarirwo no arerĩrwo tiathomete nginyako ihinda rĩaku rĩoka ndũngĩtĩra ithe nũtũmire igũrũ rĩhũnie Elite Samaria kweng'arangu nakaroe kahoa mwelire Ndomi kwa mutumia wadigwa tũtitora yone maũndũ marĩa tuonaga na maitho arĩa thingu matũraga tondũ wa gwĩtĩkia Ngai arĩa arwaru rĩu nĩ moige arĩa thĩni rĩu nĩ moige arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa methĩna ta marũgaime tondũ nĩ Jehova ũrathamaka Hallelujah, hallelujah. ithuĩ tũtiũmbũraga kũhotwo tũmbũraga tũrĩ ahotani tũtiũmbũraga gũthira twĩtĩkĩtie gũtũũra arĩa arwaru rĩu nĩ moige arĩa thĩni rĩu nĩ moige arĩa marũndĩtwo moige Methino tamaruga Ngai tondũ nĩ Jehova ũrathamaka nĩgũthoma thomete ũhoro waku matũ makwa makaigua ngumo yaku maitho makeonera mawĩko maku Ngai ngakũgoca irĩma-inĩ ngakũgoca naikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca ona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca mawĩko marĩa Jehova waneka matũragia ngumo tene na tene mũrata waku Musa nĩ mũira waku Ngai nĩoneire irĩma-inĩ ngakũgoca naikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca ona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca nĩwe werire maĩ meherere bare Isiraeli mahĩtũke mũthenya wĩ itu-inĩ watuka wĩ gĩtugĩ-inĩ kĩa mwaki nĩndarora irĩma-inĩ ngakũgoca naikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca ona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca ũhoti waku Ngai nĩ mũnene wainainagia ngoro cia thamaki Nebukadinezaru nĩainairio nĩ kuona ũhoti waku nĩndarora irĩma-inĩ ngakũgoca
kugosha Naikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca Ngona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca ngarora irĩma-inĩ ngakũgoca Naikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca Ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca Sonoridhio Gakena tihida mwana Jesu Nadai wasoro Nada Menya kona tioga Makiritone wakinya Nada Menya kona tioga Makiritone wakinya Yeneka kuhenene mute wa moyo Oti oirone dhayo mwike Nade matunda mamoyo Maria niendelira Elieni nadie matunda mamoyo Maria niendelira Elieni Gakena tihida mwana Jesu Nadai wasoro Eni nada Menya kona toga Makiritone wakinya Nada Menya kona toga Makiritone wakinya Mesia itane tabayo take maigwei ora marabi meto ero ena hanalio walikirada era nada numeravira nado de makalekenera odigo eni taiturere Ora di Roma che roera Ora di Avibu na oleri Itigara yo O di kune o damaki Moinganu Wakwe oketa kione giki eni kirathimo kione giki kira roho marathimeire na igaire rĩa makagara harĩ Jehova nĩ marakara mahiũ onake eni mũtĩ ũrĩa wambirwo Mwathani gĩtina-inĩ harĩ ũhonokio nĩho hema gwĩthamba mehia mathire ũthingu
toduga nenu manene Nere sieruru siana mahira Urelo siakwa itetereire Nenda kuaya orekia moraika Ikinya kou kore makomete Oroine yakwa egeritwa Watirio saba okerete wakue Watirio rome okerete wakue Nikomenya wega Nikomereire jaberi urome Ona mageuka mega kana moru Ganyita moru Gataria maoru Inage maru Koigane wega Hotana Newaruine bara yale hinya Adama kiade maewe tigera Ona kwa boma Oge tigero Otirio shamba Okerete wakue Otirio rome Okerete wakue Anieta yoke boya Nikumenya wega Nenyo mereire Taberi rome Ona mageuka mega kana moru Nanyita mega Natalia maoru Inae maru Chugane wega Hallelujah Newagirire gai newagiro gutia Nitora gutia mwathani nitora kunegeria muthamaki witu Amokera kumuriri na gitio mwathani Otire gai ogetawe New
Moikaria wangora shiso Jesu wewiki newe ikaro gito Newe mwehoko wito mwakoyo gai Jesu wewiki newe gai modhiku Gotire na gotikagia Gotire na gotikagia Gotire baba Ona pori le vito Otire gayogetawe Jesu Otire Amen. Amen. You're the glory, Lord. In the name of Jesus. They knew. Niyokirita magogona mothe maria mararutwo magogona ma jino magogona ma besha niyokirita magogona macio mothe mwathani ni tondu mandiko makumaroiga ndukenagio ni magogona maitu kenagio ni wathiki witu mwathani niwe igogona ritu bururi wa Kenya niyokirite nyongo iria cioragwo mwathani niyokirite besha na maundu mothe mwathani twabararagia tugicira no tugukenie ni tondu wa indo iria wigira mwathani kugia na gukigia we ni wiganitio na tutangiuga wi Ngai we uri o Ngai bururi witu ni turakwambararia mwathani tutongorie mwathani na ni tuwi kuri uratutwara no ugutukinyia ni tondu gutire wana kwihoka agaconoka muthamaki mutheru hana wa Elikana tuiretereire mwana na ihinda ria kinya mwathani no wamuheire mwana amen Sara wa Ibrahimu mwathani agitura miaka mingi ona ni ariganirwo kana ni kugiagwo ciana nowe Ngai uhitukite mahinda na maundu mothe muthamaki mwega ugitumete nyina wa nduriri ni tondu wi Ngai mwega na wi mutugi mwathani ni twagutia bururi uyu witu na ni twakunenehia rekio ture wabararite mwathani magogona-ini mothe muthamaki andu othe mature megaga ati wi Ngai ni tondu we wiki ni wi Ngai amen. We bless your name. Pastor Beth. Amen. 1 minute. Thank you. Amen. In the name of Jesus. Amen. In the book of John, kana Johana 14 ni muhari wa 13 mandiko ma Ngai mekuga atiriri no riri njikaga uria awa anjathite nigetha andu mamenye ati ni nyenda awa ukirai tuthie no riri njikaga uria awa anjathite nigetha andu mamenye ati ni nyenda awa ukirai tuthie nigwenda njaririe mundu miaraho yo muthi ndimwire ati uria awa atwathite gwika ogwo niguo turikaga Jesu Kristo akiaria ciugo icio akiariria arutwo ake naguo mwaka uyu tukiambiriria na tukithathaia Ngai na tukimugoca na tukimutungatira uria ariugaga niguo turikaga and now tukwenda kuga atiriri ukirai tuthie gutiramakania ona ukirai ni tondu riri kiroho-ini ri Ngai ni etereire andu mekuga atiriri ati ni atwendete kana ni tumwendete kogwo miaraho yo muthi ni tukwenda kwariria maroho maitu na tugie atiriri uria gwathana uria ariugaga niguo turikaga na riu gutire no ndungi gutire mundu wina kirigiriria gia kuga atiriri ati ndingihota awa akimera atiriri kana Jesu Kristo akiuga atiriri ukirai tuthie now mundu wothe wi ministry-ini mundu wothe rauta biashara mundu wothe wina undu angika ukira uthie ni toti hinda ria kurora hari uri ni hinda ria kurora kuri urathie in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Ngai ororathima kiugo giake ukirai tuthie amen. Amen. Pastor Sammy K. Yes. Aria kiugo kia 2:30 okawarie neno. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndakena muno ni tondu wa gukorwo guku na njoke njire muthikiriria hari othe aratuthikiriria. Yes. Mwaka uyu fata no kugia na kioneki
Mandiko magai mauga thiini wa Jeremia 1:11 ati Jeremia nikio urona Ngai oririe Jeremia nikio urona nake Jeremia agicokia kiuga ni ndirona muti wa murothi mwaka undu kage kindu kuona andu ingi ni magaga cioneki na Ngai ndatwaranaga na mundu tari na kioneki Ngai atwaranaga na mundu ina kioneki ndiana kioneki mwaka uyu worio ni Ngai nikio urona ukauga ndirona uhotani ndirona umithi ndirona kuhotana thiini wako ndukone kuhotwo mwaka uyu ndaria mundu atuike vision carrier mwaka uyu thiini wa ritwa ria Jesu Ngai amurathime muno amen. Karo one word microphone ya black haraka tunafunga. One word for this year, Mama. I'm so humbled, Muthoni. Yes. To God be all the glory. Amen. Maandiko make maugaga twamwita ni aigua. Amen. Ugo gutiri hindi turi twatuika kiriga hariwe. Oh yes. Unaguo ni mwaka wa kumukaira tuone maundu manene maria matari monu niguo kana magathugundwo ni meciria ma mundu tondu we ni Ngai mwihokeku na ni Ngai utatiraga gwika andu wega samikigaga ati wega gwika wega ni nguo yake ya iguru ni Ngai uheaga mundu ihinda ri mwaka uyu rotuika ihinda ritu ringi aturathime na turaramirie cioneki ni wari tura Jesu. Oh amen. 30 seconds Auntie Essie. Just 30 seconds. Thank you so much. Nenda mugithi nyothe and thank you for watching. Ni joy ni murathimetwo. Amen. Ni ngutiga kiugo kiugite thiini wa 2 Corinthians 5:21. Yes. For our sake he made him to be sin who knew no sin. Ati ni tondu wa ithui ni hari uria watuirwo mehia uria gutehitie so that in him nigetha in him thiini wake we may become the righteousness of God. Kenda gukuririkania ati angikorwo ni witikithie Jesu ni mwathani na muhonokia wa ngoro yaku we niwe uthingu wa Ngai ni tondu Ngai agikurora aroraga keo na we mwenyewe thiini waku na kogwa agigwita muthingu ti tondu nyureka maundu ma uthingu no ni tondu uthingu ucio wikaraga thiini waku na niguo roho wa Ngai. Happy New Year and celebrate the goodness of the Lord. God bless you. We bless the name of the Lord. Ithu tukuga may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Ngai nio no twende guikara guku mathaa mothe twigangare tukigoca tuhumuke tukigoca no ni undu wa mathaa na gutia mibango ya kameme Ngai enda no tugaka o muthenya ungi na ungi na ungi. Riu Pastor Beth gakugeithie rucio happy new year wega no ndio kiareka ona ingereka sami KDC high five happy new year Apostle Sammy Caro and Tata Essie Apostle I love you guys. Happy new year. Enjoy your full year. In the name of Jesus. Amen. Happy New Year Apostle Sammy K. Mathaa ma wangu-ini makinyire ona ma news ni mathirire. Happy New Year Ngai akwararamirie mihaka. Amen. Na ni juni ukuoneka. Kiume kiu kiria kingi gikuoneka maybe in 2 or 3 weeks. Tukanjiriria na Happy New tondu rigukorwo ya thi muno. Hamwe na Karo na aria angi Ngai amwararamirie mihaka. Na tondu ni oe Ngai twamugoca na twamuhoya kuma ngoro citu. Hamwe na athikiriria aitu. Ni jui ni tukwirwo amen. Yes, tondu ciraniro cia Ngai ni na amina. Happy New Year. Happy New Year. God bless you. God bless you. Amen. Amen. Tukuonana. Amen.